Cihandĩte wega thaa 1 ĩgatirũka na ndagĩka 1, ithaa rĩa gũkũmenyithia ũrĩa bũrũri ũikaire. Ũrĩ mũhoro mwĩrori wa Kameme TV, nĩ mwĩhoko waku mũthenya waku nĩ watinda ũrĩ mwega. Arĩ kerĩ ga tarĩki 12 nĩ mweri wa Mũũria Nyoni, nani nĩ ndoka ngũmenyithia ũrĩa bũrũri ũikaire, no mbere ũreke nyambe ngũnengererie matemo. Marĩa tũkũharĩrĩirie mohoro matũũra-inĩ. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro gũkĩrĩra thirikari nĩ ũndũ wa mũbango wa kwenda gwaka barabara ya kũrĩhĩrwo nĩ ahũthĩri ya Rironi Mau Summit, akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũkũritũhia ũhũri wa biacara. Kũrĩha permit, business permit ĩrĩa metaga license, tũramera mamĩtue watho tũrĩhe, na thirikari ya Kiambu nĩ maremetwo nĩ gwĩka ũguo. Ahũri biacara taũni-inĩ ya Kiambu gũtabania mũrũrũngano nginyagia thito-inĩ cia kanjũ ya Kiambu, makĩmenereria kwaga kũrekererio kwa indo iria cianyitwo nĩ maabitha a thirikari ya kaunti. The important thing is that the relationship continues to strengthen. Na thirikari ya Kenya kũiguithanĩria na bũrũri wa Iran gũthondeka kamĩtĩ ya hamwe ya kũrora ũrĩa mabũrũri maya merĩ mangĩnina mĩhĩnga ya wendia wa macani ma Kenya bũrũri-inĩ wa Iran kwa ihinda rĩa thikũ 60 ciũkĩte. Facebook nĩ Kameme TV Kenya, YouTube nĩ Kameme TV Kenya. Ĩtĩkĩra kũnjĩra ũratwĩra ũrĩ mwena ũrĩkũ. Niĩ njĩtagwo Mwaũra wa Ndung'u na twĩna Wangũi wa Mwangi thĩinĩ wa metha ya ũtaũri. Tũkĩambĩrĩria, itanya rĩa thirikari kwenda kũrĩha ahũthĩri a barabara ya kuma Rironi gũthiĩ Mau Summit wona yarĩkio kwaramio rĩkũritũhia mĩrutĩre ya biacara gũkũ bũrũri-inĩ handũ ha kũhũthia. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩwe ũheanĩte mũrũgamo ũyũ, ningĩ akĩregana na mũbango wa thirikari kwĩhitha thutha wa ngirimiti cia kũhũthĩra andũ kĩũmbe waki-inĩ wa tabarĩra ĩno ikahũthĩra no ĩkahũthĩra mbeca cia mũingĩ. Kimani wa Ngũnjĩrĩ nĩwe ũratũhingũrĩra gĩkũnjo gitũ na riboti ĩno. Mũbango wa thirikari wa kwaramia barabara ya kuma Rironi gũthiĩ nginya Mau Summit ũrĩ na itanya rĩa kũnyihia mũhatĩkano wa ngari ũrĩa umanaga na ngari nyingĩ iria cihũthagĩra barabara ĩno, mũno mũno marori marĩa matwaraga mĩrigo mabũrũri marĩa marigainie na Kenya. No waki wayo rĩu wahota gũkorwo to tabarĩra tu ya ũkũria, ĩndĩ kũringana na mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro, mũbango wa thirikari kũrĩhia ahũthĩri a barabara ĩno nĩ ũkũritũhia nginyagia ũhũri wa biacara gũkũ bũrũri-inĩ. Kenya yathiĩ model ĩno ya kũrĩhagia kũhũthĩra bara, na njĩra nguhĩ tũrera andũ arĩa mageragia indo bara-inĩ icio magĩtwara mabũrũri mangĩ, mathamie mageragie bũrũri mabũrũri macio, na biacara ithamio itwarwo mabũrũri macio. Harĩ gwaka barabara ĩno ya kilomita 170, kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 175 nĩ gĩtanyĩtwo kũhũthĩka, na thirikari ĩrahũthĩra mũtaratara wa kũnyitanĩra na mũndũ kĩũmbe ũrĩa ũĩkaine ta PPP, na thutha ũcio mũigithia ũyũ agacokia mbeca ciake na njĩra ya kũrogota toro barabara-inĩ ĩyo. No Ndĩndĩ arĩ na rĩendekithia rĩa ũrĩa thirikari ĩngĩhũthia mũrigo ũyũ. Thirikari ya Kenya ĩ gĩcunjĩ gĩa 35% harĩ kambuni-inĩ ya Safaricom. Kambuni ĩyo rĩu ĩra value kĩndũ tiririoni 1, na ĩngĩkwo valuation ĩrĩa yagĩrĩire nĩ gũkinya kĩndũ 1.8 trillion. O gacunjĩ ga 10% thirikari ĩngĩendia nĩ gwakĩra andũ arĩa othe mahũthagĩra bara ya Naikuru, all the western part of Kenya, makĩrwo bara na thogora wa thĩ. Mũbango ũyũ wa PPP ũronekana ta ũngĩkorwo ũrĩ na kĩihũ kiumbĩkĩirwo Akenya, Ndĩndĩ akiuga atĩ kĩgĩna kĩa NSSF nĩkĩo kĩrahũthĩka gwaka barabara ĩno. Harĩ model ĩno thirikari yũkĩte nayo ĩreta PPP, gũtirĩ private sector ĩ hau, nĩ mbeca cia NSSF ibocetwo itwarwo gwaka bara. Koguo nĩ mĩaka ĩgũka aruti a wĩra makaga mbeca ciao. Ũngĩrora mbeca ici irakona barabara, project ici irakona ũhoro ũyũ ũretwo PPP, warora thogora wĩ igũrũ mũno, tondũ mũndũ ũrĩa ũroka gwaka bara ĩyo nĩ ararora baida. Barabara ya kuma Nairobi gũthiĩ Mombatha ĩrĩa ĩrabangĩirwo ciringi birioni 468 onayo ĩrabangĩirwo gwakwo mũtaratara-inĩ wa PPP, ona gũtuĩka kũgerera notithi ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ ministry ya kĩgĩna, rĩu thirikari nĩ ĩcenjetie meciria na gũcokia wĩra ũyũ rũhonge-inĩ rwa KENHA, ona gũtuĩka Ndĩndĩ augĩte atĩ thirikari ndĩraumũkania wega ũrĩa ĩreka. Barabara ĩno ya Nairobi gũthiĩ Mombatha Ĩrendwo mbeca cia aruti wĩra a counties nĩcio cigũtwarwo kuo under CPF, na CPF nĩ tayo NSSF ya aruti wĩra a county governments. Ũguo nĩguo ĩrendwo ĩkwo. Nĩkĩ? Nĩ tondũ aigithia a kawaida, mũndũ arora risk ĩrĩa ĩ involved na mũtaratara ta ũcio, makaga gwĩkĩra mbeca ciao ho. Mbunge ya bũrũri ĩronekana kuorotwo nĩ kũrekereria thirikari ĩtwarithie maũndũ mũgarũ na watho. Ũngĩthiĩ wethe ũhoro wa funding wa bara ĩno ya Rironi Mau Summit, ndũkuona handũ mbunge, no niĩ nĩ njũĩ maraka bara ĩyo marĩhagia andũ, na matiagĩrĩirwo nĩ gwaka bara ĩyo andũ a Kenya marĩrĩhagio, tondũ a Kenya already nĩ marĩhaga igoti rĩa bara kũhĩtũkĩra fuel levy. Koguo kĩrĩa thirikari ĩreka nĩ maũndũ mamwe kũgerera nja ya maũndũ marĩa metĩkanĩrĩirio kĩwatho. Tabarĩra ngũrani cikoretwo cigĩtwarithio na mbere nĩ thirikari, hamwe nacio arĩ nĩ waki wa kĩharo gĩa Talanta gũkũ Nairobi, kũrĩa ciringi birioni 44 cia thirĩ cikũhũthĩka. Ndindi akiuga atĩ mbeca ici ciaya gũkarĩhwo na njoherera maita matatũ macio, na ona thengia wa ngarama nene ya gũkinyanĩria tabarĩra ici, muoroto ũrĩ na ũteti thĩinĩ waguo. Na arĩa me thirikari-inĩ marora kana thaa marora mũthenya, rĩmwe nĩ marateng'era magatua matua mangĩũka marehe thĩna mũno bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa gũkenia, tondũ nĩ marakĩenda gũkenia bũrũri tũthiĩte gĩthurano-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Na tugitigana na riboti ĩyo, minista wa hinya ũrĩa tũhũthagĩra Opiyo Wandayi nĩekorire haceke ĩrĩa ĩgwĩkinyĩtie mbere ya gĩikaro kĩa hamwe gĩa kamĩtĩ cia mbunge ciĩgiĩ hinya ũrĩa tũhũthagĩra, ũndũ ũmwe na ya mathirĩ, thutha wa gũthing'ĩrĩrio aheane mũigana wa ũtonga wa kambuni ya Kenya Pipeline, ũndũ ũmwe na rekondi cia kuonania nĩ monganirie mawoni ma mũingĩ mbere ya gũthugunda mũbango wa kwendia kambuni ĩyo. Wandayi nĩateteire mũbango ũyũ akiuga ũgũkorwo na umithio mũnene kũrĩ mũingĩ, akĩonekana gũkararania na mĩario ya mũrune wa kĩgĩna John Mbadi ũrĩa ũrarĩ mbere ya kamĩtĩ ĩno mũthenya wa ira, akiuga nĩ gũbatiĩ gũkorwo na ihinda rĩiganu rĩa gũkinyanĩria mũbango ũyũ, mũgarũ na Mbadi ũrĩa ũrahinyĩrĩirie ũrĩkĩrĩre ona ihenya. Thikũ ya kerĩ ya gĩikaro kĩa hamwe gĩa kamĩtĩ cia mbunge ciĩgiĩ hinya ũrĩa tũhũthĩraga na ya mathirĩ ĩrehire hamwe anyiti itemi kuma ministry ya hinya ũrĩa tũhũthĩraga, thoko ya wendia wa shares NSE, ũndũ ũmwe na rũhonge rwa CMA, othe arĩa mahiũkire gũtetera mũbango wa kwendia kambuni ya Kenya Pipeline KPC, makiuga kũrehera mũingĩ na bũrũri kĩguni kĩnene ta kũgĩa na mweke wa kũigithia na kambuni ĩno, kũhotithia KPC kwandandũra motungata mayo hamwe na mangĩ. And honorable chairs, this is really historic, that the public, after a long period of time, since the last IPO, is going to be given a chance to have stake in this very vital public enterprise. No mũgarũ na ũrĩa gũtanyĩte, minista wa hinya ũrĩa tũhũthĩraga Opiyo Wandayi nĩ akorire haceke thutha wa kũhithũria atĩ ũtonga wa KPC nĩ makĩria ma ciringi birioni 120 iria itemanĩtio mbere ya kamĩtĩ ĩno, ũndũ ũrĩa wonekire arĩ mũgarũ na wa mũrunawe wa kĩgĩna John Mbadi mũthenya wa ira, ũrĩa ũrarũgamire na kĩgĩna gĩkĩ. So you want to sell this thing with that, and you in the face value, you are presenting to the public that this is a value 120, and you have said here, Waziri, you've said it does not include the assets and value of refinery. So it means the report is not complete in your own words. It's not complete. Or the value of this company, your own words. You're saying it's dynamic. What do you mean by dynamic? You cannot say it's dynamic. So what are you selling if it's dynamic? You have to have a value of something. My colleague, Honorable Mbadi, was right. These exercises will happen within the timelines he was giving you, that nothing will be actually overlooked. Everything will be undertaken in strict compliance with the law. Ambunge makĩhĩta kwaga kũhĩtũkia mũbango ũyũ angĩkorwo Wandayi ndegũtemania rekondi cia kuonania wega gĩkĩro kĩa ũtonga wa KPC mbere yao, ũndũ ũrĩa mamwathire gũkorwo ekĩte gũgĩkinyĩria mũthenya wa rũciũ nĩguo maharĩrie riboti ĩrĩa ĩgatemanio mbunge-inĩ. From you, the process must continue to get clarity, which is good. But your colleague the other side says the timeline is tomorrow and we want the report Thursday and we want to sell it tomorrow, we want the money. So Chairman. which way, government? Can we To have sell one? what? Can To we have who? one meeting? How much? Can we? Hold on, hold on, hold Those on. questions must be answered, Chair. And approve a process when yourself you are not yet done with the process. The process. How do you intend us to approve this process, yet you are not yet completed the public participation? Public participation is going to be handled by the relevant agencies of government, including Parliament and specifically the National Assembly, which is seized of this matter. Ũndũ ũngĩ ũcũngĩrĩirie Wandayi kũreha ceke nĩ ũhithũria wa atĩ matirĩ matabania ũngania wa mawoni ma mũingĩ megiĩ rĩendekithia rĩrĩ, na handũ-inĩ ha ũguo enda gũkuithia mbunge mũrigo wa kũngania mawoni ma mũingĩ no ambunge maga kũmũigua na mamũkĩrĩra. These questions are going to be asked, and we're going to lose this very important sale that we really need because of lack of information. More information is needed. As much as the CS is encouraging us to buy, it has not been approved yet. And I also agree with you, Honorable Chair, that we shall be able to provide you with evidence or proper records of this public participation that we are conducting internally, okay, at an appropriate time. Kamĩtĩ ĩno ĩtirihĩte mĩhang'o ĩno ũmũthĩ nĩguo kwambĩrĩria kwandĩka riboti yao ĩgiĩ rĩendekithia rĩrĩ mũthenya wa rũciũ, mbere ya gũgacemanio kwa riboti ĩyo mbunge-inĩ ya bũrũri mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ arĩ itanya-inĩ rĩa kũhanyũkia mũbango ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Nĩ ngatho na reke ngũmenyithie ciĩgiĩ Youth Day. President William Ruto nĩ atongoririe mambura ma mũthĩ wa kĩmabũrũri wa gũkũngũĩra mbeũ njĩthĩ, kũreranĩire kũhingũra bengi na kũigithia mũigana wa ciringi birioni 9.7 nĩguo kũhũra mbeũ njĩthĩ njeki na kũmahe ngombo cia kwambĩrĩria biacara, akiuga thĩna mũnene ũrĩa ũgũmĩire mbeũ njĩthĩ nĩ wagi wa mawĩra. Akĩaria arĩ mwena wa Kakamega, Ruto nĩ atambũrũkĩtie maũndũ marĩa thirikari yake ĩhotete gũkinyanĩria gũthondekera mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra, akiuga no megũthiĩ na mbere na gũthundũra mĩeke ĩtiganĩte ya kũguna mbeũ njĩthĩ. Wangũi wa Mwirũrĩ na riboti ĩno. Bũrũri wa Kenya nĩ ũnyitanĩire na thĩ yothe gũkũngũĩra mũthĩ wa mbeũ njĩthĩ. Gũkũ bũrũri-inĩ, President William Ruto agĩtongoria igongona rĩrĩ yunivasĩtĩ-inĩ wa Masinde Muliro, kaunti-inĩ ya Kakamega. Hĩndĩ ya mambura maya, Ruto nĩ atambũrũkirie tabarĩra itiganĩte iria thirikari yake ĩhotete gũkinyanĩria ĩrĩ ta njĩra ya gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, ta mũbango wa waki wa nyũmba cia raithi, Kazi Majuu, mũbango wa Nyota na Climate Works. Over the past 2.5 years, 430,000 Kenyans have secured employment overseas through the Kazi Majuu program. We are negotiating bilateral labor agreements with various governments to safeguard our workers and align their skills with high demand markets. 45,000 young people are spearheading the Nairobi River regeneration, transforming riparian into clean, green corridors. This initiative is now being rolled out across the country. Ruto augĩte mũbango-inĩ wa Nyota ũrĩa ũtanyĩte kũhe mbeũ njĩthĩ ciringi 50,000 na ũkwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte gatagatĩ ga tabarĩra ingĩ, ũkũhũthĩra ciringi birioni 20, gũkũ akĩĩranĩra gũgĩkinyĩria mũthia wa mwaka ũyũ wa kĩgĩna, thirikari nĩ ĩkũhingũra bengi ya Youth Enterprise Investment Bank kũrĩa mekũigithia ciringi birioni 9.75 iria ikũhũthĩka kũhũra njeki mbeũ njĩthĩ harĩ kwambĩrĩria biacara. Our Kenya Jobs and Economic Transformation Project worth 20 billion is also poised to support 42,000 enterprises, 600 business clusters, providing financing and facilities to scale up youth-led ventures. We shall, before the end of this financial year, launch the Youth Enterprise Investment Bank, capitalized at 9.75 billion to provide financing, credit guarantees, and capacity building for young people in enterprise. Oho mbeũ njĩthĩ nĩ magĩire na mweke wa kũũria President ciũria, kũrĩa mamũhinyĩrĩirie gũthikĩrĩria mũingĩ, gũkũ makĩorota andũ arĩa mamũrigicĩirie ta mũhĩnga harĩ gũkinyanĩria maũndũ marĩa mararĩrwo nĩ thirikari. We are doing a lot of things for formality. We come, we sit, we talk, you articulate a lot of things, then shida si wewe, Bwana President, shida ni watu wako wa mkono. Professionals who are not in that field, like yourself and myself who did actuarial science, what is the plan of the government to ensure that we do not leave behind professionals that do not, are not in the sector, building sector, but can still benefit from the government programs? Kaunti-inĩ ya Mombatha, mbeũ njĩthĩ nĩ mahinyĩrĩirio kũigithia biacara-inĩ, tekinoronjĩ na taranda, ũndũ ũrĩa ũkũmateithia kwĩyethera ũboco, mbeũ njĩthĩ makĩũria kũhũthĩrio njĩra cia kuoya ngombo cia raithi. About 44% of unemployment of youth is in Mombasa. Pia vile vile tatizo moja kubwa sana ni utumiaji wa mihadarati na dawa za kulevya. Ndiposa hafla kama hii ya leo hususan tumeleta vijana karibu ili tuwe na gumzo. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Na riboti ĩyo ya Wangũi wa Mũirũrĩ nĩyo tũkwamba gũikiria nayo, no ndũgacenjie mũtambo nĩ amu nĩngũcokereria na mangĩ maingĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Ũrerorera Kameme TV. Get ready for a holiday full of non-stop adventures with Star Times. Recharge your subscription for 2 months and get upgraded to the next bouquet. What do you say to that? Laugh out loud with Bluey on CBeebies. Battle alongside Armor Hero Hunter on ST Tunes. Team up with the Teen Titans on Toonami. Fly high with Super Wings on ST Kids Plus. Power up with the Powerpuff Girls on Boing. Zoom out with Robocar Polly on Jim Jam. Discover fairy tale magic at Regal Academy on Da Vinci Kids. Recharge your subscription for 2 months and get upgraded to the next bouquet. This holiday, adventure begins at home. Download Star Times on app to watch your favorite shows anywhere. Star Times. Enjoy digital life. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Tuesday on the Gen Z Manifesto, kwanza itakuwa ni International Youth Day. Na theme ya UN this time ni Youth and Peace Building from Participation to Power. Sawa, mna participate kwa peaceful protests, mna call out bad governance, but do we truly have the skills and what it takes to take up those leadership roles and use that power for good? Na ndo tunauliza, hiyo moto mlikuwa nayo tangu June last year, ndio mko nayo mpaka leo? Hiyo yote ni Tuesday on the Gen Z Manifesto from 7:30 to 9 p.m. Only on K24 and Kameme TV, na kama kawaida, form ni kuongea ikutoke. Alafu majamaa, msee wenu wa ground atakuwa live from County 043 Homa Bay. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Ngakũnyita ũgeni o rĩngĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ na rĩa mũthia rĩa gĩkunjo gitũ kĩa mohoro matũũra-inĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Thirikari ya Kenya nĩ ĩiguithanĩirie na bũrũri wa Iran gũthondeka kamĩtĩ ya hamwe ya kũrora ũrĩa mabũrũri maya merĩ mangĩnina mĩhĩnga ya kĩwonjoria gatagatĩ kamo kwa ihinda rĩa thikũ 60 ciũkĩte. Kũringana na minista mũnene Musalia Mudavadi, Iran nĩguo bũrũri ũrĩa ũragũraga macani marĩa maingĩ kuma gũkũ Kenya mbere ya kũrũgamia ũgũri wa macani, ũndũ ũrĩa Musalia augĩte thirikari nĩ ĩhotorete kũhingũra thoko ĩyo hamwe na thoko cia magetha mangĩ ma mĩgũnda. Njoroge wa Kimani na riboti ĩno. Igeria-inĩ rĩa kũhingũra thoko makĩria ya indo iria ikũragio kana igathondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ, ũmũthĩ thirikari nĩ ĩkĩranĩire ũiguano na thirikari ya bũrũri wa Iran wa kũmba kamĩtĩ ya hamwe ĩrĩa ĩgũthũrima ũrĩa mabũrũri maya merĩ mangĩnina mĩhĩnga ya kĩwonjoria gatagatĩ kamo, na kamĩtĩ ĩno ĩheane mwerekera kwa ihinda rĩa thikũ 60 ciũkĩte. on the many areas in agriculture that we can cooperate in. Kĩaria rĩrĩa gũtongoragia kĩgomano kĩa mwanya kĩa ũnyitanĩri wa Kenya na Iran, Minista mũnene Musalia Mudavadi nĩ atĩtĩrithĩtie itua rĩa thirikari ya Kenya Kwanza rĩa kũhingũra thoko cia kĩmabũrũri itemi-inĩ rĩa kuongerera baita kũrĩ arĩmi na athondeki a indo o ũndũ ũmwe na gũtua Kenya rĩingĩro rĩa gĩtarũ kĩa Afrika kĩwonjoria. The important thing is that the relationship continues to strengthen. Kũringana na minista wa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ Mutahi Kagwe, ikinya rĩrĩ rĩtanyĩtwo kũhingũra thoko ya macani marĩa makũragio gũkũ bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra itua rĩa Iran rĩa kũrũgamia ũgũri wa macani ma Kenya hamwe na kũhingũra thoko makĩria ya magetha ma mĩgũnda na indo ingĩ. Spoken at length about the current situation that exists in terms of the ban on Kenya tea in Iran. We want to sell our tea to Iran. Iranian businessmen have told us that once we open the door, Kenya does not need another market for orthodox tea, that Iran alone can be able to take all the orthodox tea that we have. Rĩu Kagwe nĩendekithĩtie mabũrũri maya merĩ mathondeke mawatho marũrũ ma kũramata wonjoria gatagatĩ kamo nĩguo kũgirĩrĩria tũrĩa nĩme kũharagania wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya ta ũrĩa kambuni ĩmwe ya ngungo ya wendia wa macani yacũngĩrĩire Iran kũhinga thoko ya macani ma Kenya. We have agreed in small discussions that we are having on the many areas in agriculture that we can cooperate in. We already trade substantially with Iran in agriculture, and we want to expand this trading area, the business in agriculture, in many fronts that we have identified. May they be in land commercialization, where Iranian businessmen and farmers can farm on leased land here in Kenya. May it be in the area of mechanization, where Iranian businessmen can cooperate with Kenyan counterparts. Oho mũcemanio ũyũ nĩ ũmũrĩkirie ũrĩa mabũrũri maya merĩ mangĩnyitanĩra gũkũria sekta cia ũrĩmi wa kĩrĩu, iganda na ũthondeki wa indo, gĩthomo na waki gatagatĩ ka sekta ingĩ. Ũiguano ũyũ ũkĩte kiumia kĩmwe tu thutha wa seneta ũmwe kuma bũrũri-inĩ wa Amerika kwendekithia thirikari ya Amerika ĩthuthurie ũnyitanĩri wa Kenya na mabũrũri ma China, Russia na Iran. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Tuthiĩ kaunti ya Kiambu. Ahũri biacara taũni-inĩ ya Kiambu nĩ matabanirie mũrũrũngano ũmũthĩ nginyagia thito-inĩ cia kanjũ ya Kiambu makimenereria kwaga kũrekererio kwa indo ciao iria iranyitĩtwo nĩ maabitha a kanjũ ya Kiambu. Ihinda-inĩ o rĩu ahũri biacara aya nĩ morĩtie thirikari ya Kiambu kũigĩrĩrĩka harĩ ũthondeki na ũkinyanĩria wa mawatho ma license nĩguo kũhukia ndũgamano cia mahinda kwa mahinda na onjoria. Riboti ĩyo na njĩra ndaya ĩharĩrio nĩ mwandĩki witũ kuma Kiambu, Njau wa Kĩnuthia. Nĩ makaya ma onjoria taũni-inĩ ya Kiambu nja wa thitoo cia kanjũ ya Kiambu maiyũirwo nĩ matũkũya nĩ makũmithĩtie ũtongoria wa thirikari ya kaunti ya Kiambu gũkũ makiuga nĩ ũremetwo nĩ wĩigĩrĩrĩki wayo na kũnyamaria onjoria, makiuga ona thengia wao gũkorwo mathiĩte nginyagia igoti-inĩ na kũheo court order. Kanjũ ya Kiambu no ithiĩte na mbere na kũng'athĩria court order ĩyo ũguo gũthiĩ na mbere na kũhahithia onjoria acio arĩa nĩo arĩhi a magoti. Tũtirĩ na ũru na thirikari ya Kiambu, ũru nĩo menaguo tondũ ithuĩ tũramera matue kũrĩha public, kũrĩha permit, business permit ĩrĩa metaga license, tũramera mamĩtue watho tũrĩhe. Na gũtua watho it is very easy, they can do it mangĩenda. No rĩu ma MCA maitũ na, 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 na thirikari ya Kiambu nĩ maremetwo nĩ gwĩka ũguo, na ithuĩ tũtikoretwo tũrĩhĩte license tondũ wa gũkorwo tũtuĩtĩrĩirwo watho tũrĩhe license, na maũndũ marĩa matwĩragĩra hau license-inĩ ĩyo tiguo macokaga gwĩka. Rĩu nĩ maragĩũka biacara-inĩ citũ magakua indo citũ cia wĩra, magakua dryers, magakua indo iria tũrutaga nacio wĩra, na tũkaremwo nĩ kũruta wĩra. Oho ningĩ nĩ matarĩirie ũrĩa mũtugo wa gũcenjio kwa mawatho ma license Kiambu ũtuĩkĩte mũhĩnga mũnene kũrĩ onjoria, rĩu makĩendekithia mbunge ya Kiambu kũigĩrĩrĩka harĩ wĩra wayo wa gũthondeka mawatho mararũmbũiya mũingĩ wothe wa Kiambu. Tũrenda gũthondekwo watho. Kiambu County gũtirĩ watho wa kũrĩhia. Mathiĩ drawing board. First of all meke civic education Arabu meke public participation, matuĩte public participation, tuthondeke watho wa kũrĩhia marĩhi maya mararĩhia na mambe ma to make to understand nĩkĩ gĩkĩ mararĩhia. No na gũtariĩ ũguo, nĩ marahoya ngavana wa Kiambu Paul Kimani Wamatangi kũingĩrĩra na kũniina ngucanio icio nĩguo gũtigĩrĩra nĩ magĩa na kĩhonia gĩa gũtũũra itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia rĩera rĩega rĩa wonjoria. Thirikari ya Kiambu nĩ ĩratũ let down mũno. Wamatangi, wake up, twagũthurire ũtũrutĩre wĩra na rĩu nĩ ũremetwo gũtũrutĩra wĩra. It is no longer kũhũthũ kũrutĩra wĩra Kiambu County, anywhere in Kiambu County, na tũtirĩ na ũru na Wamatangi tondũ ti Wamatangi tũra address, nĩ egũthiĩ no ngĩoke no ngĩoke no ngĩoke, no acio othe tũrenda makorage Kiambu ĩ njega na makamĩtiga ĩ njega. That is our agenda. Tũngĩhoya gavana wa Matangi hĩndĩ ĩrĩa tũkwaga mbia cia kũrĩha kĩrĩa angĩenda kana kĩrĩa kĩ watho-inĩ, atuĩke wa gũtũmĩra watho ũcio na akaũtũmĩra wega rĩrĩa gũka gũtũma andũ ake, tondũ he andũ magĩũka makorwo me rundi mũno. Koguo tũngĩhoya gavana wa Matangi ti kũrũa tũrarũa nawe kana kũrũa na thirikari, tũrarũa na haki itũ kũmenya kũmenya kana gĩkĩ ũratwĩtia rĩ kĩ watho-inĩ. Agĩtwĩra nĩ ekũgũithia magoti by 50%. Ũndũ ũrĩa ũrĩ wa ma nĩ atĩ magoti instead ya kũgũa mongererekeire by over 200%, angĩ over 400%, na gũtirĩ kũgũithia gũithirie, nĩ kuongerera ongereire. Ngĩgũithiranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Na tugakihoka mateta ma onjoria acio nĩ megũthikĩrĩrio. Mwĩroreri, njĩtĩkĩria nginyie hau gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro matũra-inĩ. Niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u na tumana wa Ngũi wa Mwangi. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa wĩrori waku. Mohoro mangĩ kũmamũkĩra wona cihanda thaa 3. Gĩa na ũtukũ mwega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mũthenya mwega ũmenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ.